Kuma mwaka wa 2011 Maina nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie akorwo agĩetha ũrigiti thĩinĩ wa ceceni itiganĩte, kũrĩa akorirwo akĩheo ndawa cia mũrimũ wa malaria, pneumonia ĩndĩ tiyo yamũgũmĩire. Ngĩanjia kũigua nda ngaigua ĩgĩtura, ngaigua nogereire, rĩu ngĩthiĩ thibitarĩ ya cukuru ngĩheo ndawa cia typhoid, tondũ meciria the first thing kĩa mbere gĩokire meciria-inĩ mao nĩ atĩ ndarĩ na typhoid. Ndanyua ndawa icio ngĩona ndiracenjia, ngiuma ngĩthiĩ thibitarĩ ĩngĩ rĩu nja wa cukuru. Ndathiĩ makĩhe o icio ndawa cia typhoid, akiuga kũrarĩ na nginya ka pneumonia kanini, akĩhe ndawa cia typhoid na cia pneumonia. Ngĩrwara makĩria ona gũkĩra ũguo ndarĩ, rĩu ngĩanjia gũturwo nĩ gũkũ thĩinĩ mbaru, ndingĩahotire gũikara thĩ wega, ona indo ta gũtheka gwathimũra ndaigua ruo ona ngĩhihia. Kuma Maina agũmirwo nĩ thĩna ũyũ, mwĩrĩ wake nĩ ũgarũrũkĩte kuona nĩ akoretwo agĩthũa mũno, maitho, ngothi, kĩni oro ũndũ ũmwe na rũhĩ gũcenjia rangi. Maitho makĩanjia kũgarũrũka rangi, marĩ white mbere-inĩ, no rĩu makĩgarũrũka magĩtuĩka yellow. Rangi ya skin color, ngothi yakwa ĩkĩanjia kũgarũrũka, ndarĩ mwerũ hanini no rĩu ndĩrathiĩ njirĩte ngĩtuĩkaga mũirũ. Moko na mwena ũyũ naguo kanjia gũtuĩka yellow. Weight ya reduced drastically, ngiuma kiro ndathakagĩra hau ũguo 58, thiĩte thĩ mũno ngathi nginya 60 something. Rĩu thaa ici ona gũkinyia 52 ĩkoragwo ĩ thĩna. Arabu ndindaga ngĩthũa maita maingĩ, nĩ hinya mũno njikare ihinda iraihu itagwĩthũa, no ngoragwo ngĩigua mwĩthũa thaa ciothe. Maina ndakoretwo akĩhota kũruta wĩra mũritũ, kuona rĩmwe nĩ arakorwo anogereire. Ũguo thikũ cirathiĩ na mbere nĩguo ndĩraremwo gwĩka indo iria mũndũ ekaga daily, tondũ we ũkũigua nogete, tondũ kaingĩ ona kĩroko ndokĩra ngaigua ndirĩ na hinya ũcio wa gũkĩra, no mwaka ndĩnjikaze mũno nĩgetha njũkĩre hote gwĩka indo nini ta kuma gũceracera, ngaigua thaa ciothe tu ndĩnogũta, no ndaikaikaranga ngacokwo rĩu nĩ hinya. Kaingĩ ona rĩngĩ ona thiĩ gwĩteithia kahinda kanini, nĩ ũkuona kahinda kau athiĩ gakoragwo kagarũrũkĩte, gakoragwo kena rangi mũritũ mũno, o ta ũngĩona ta makĩria ma cai wa turungi ũrĩa wĩkĩrĩtwo macani maingĩ piũ. Koguo ini rĩu nĩ rĩmũthĩnĩtie na aikaraga thaa ciothe agĩthũaga, tondũ wona akoma ethũaga nginya kĩndũ thaa 9, gũkinya thaa 9 hau nĩho kĩrĩa toro ũkaga hanini, akanyitwo nĩ gatoro agakoma. Koguo ona thĩna wa toro nĩ akoragwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩthũa kũu. Athiĩ wĩra-inĩ kũrĩa akoragwo, tondũ nĩ engineer, ndangĩheo, no nĩ maregaga kũmũhe wĩra ũrĩa mũritũ, tondũ akoragwo field engineer. Mathiĩ nja ibidi athiĩ na mũndũ, nĩguo mũndũ ũcio athiĩ ageke maũndũ marĩa maritũ, we arute o marĩa mahũthũ ma kwandĩka, whereas nĩ wĩra angĩũruta wika. Nĩ wendo wa Anderson Maina Ng'ang'a kũrĩ mwana wake ũrĩa ũkoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ. Ng'ang'a nĩ aratarĩrĩria ũrĩa mwana wake akoretwo akĩgiana na mũrimũ ũyũ. Twĩ mũrwaru kahinda karaihu na kĩmbeca nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, tondũ mathĩna mau mothe anjirie cukuru, na ona akorwo cukuru twarĩhaga fees yake ya university, o hamwe tũkĩrĩhaga mbeca cia kũmũrigita thibitarĩ.
Nĩ wega nĩ ũngari nĩ ũndũ wa riboti ona hatirĩ ũndũ tangaja atĩ hena ũgarũrũku mũnene mũno makĩria. Anthony niwe wikarĩte haha nani na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake ũhoro wa rũgendo rwake kũrigitwo thĩinĩ wa bũrũri wa India. Anthony, karibu sana. Asante. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mbica ĩyo rĩ, nĩkĩĩ kĩrathiĩ meciria-inĩ maku harĩa Ngai akũrutĩte, ũreciria atĩa? Twambĩrĩrie hau. Ũndũ wa mbere ndageria kũnyitĩra maithori mũno tondũ handũ hau ũguo hatiarĩ hahũthũ, na gwĩkora njikarĩte haha ũmũthĩ gũka kwĩra Akenya thengiũ nĩ ũndũ wa ũteithio ũrĩa mandeithirie naguo, nĩ ũndũ wa magegania, na ona arĩa matarĩ na kĩndũ makĩhoya. Mahoya mau marĩ ma bata mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mbeca na makarwara na makaga kũgĩa ũgima wa mwĩrĩ. No gũkorwo atĩ nĩ ngathiĩ nginya India, ngarutwo ini, ngekĩrwo ini rĩngĩ, arabu ngacoka ngoka Kenya thutha wa mĩeri hakuhĩ ta 3 ũguo, ũcio nĩ ũndũ wa magegania, na ũcio nĩguo ingĩta a miracle. Na nĩngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ na nĩngũkorwo ngĩkũhe kanya nĩgetha ũkorwo ũkĩmacokeria ngatho kamera-inĩ. Na Akenya nginya eroreri a Ndeto TV nĩ macangire hanene mũno mũno makĩria, mwabataraga mirioni 8 nĩgetha gũthiĩ kũrigitwo bũrũri wa India, na aciari aku nĩ makũnyitĩrĩire mũno makĩria, baba wanyu, your mom, na nĩ twarie hanini ũhoro wa mami wanyu, na nĩkĩo gũkĩragwo atĩ ruo rwa mwana nĩ nyina ũkoragwo ũkĩrũmenya mũno makĩria, tondũ nĩ akorirwo akĩruta. Arutire gĩcunjĩ kĩigana kĩa ini rĩake rĩa kũrĩo? Arutire 65%. 65%. Gĩtigo na 35%. Na rĩu esawa, we esawa thaa ici? Esawa biũ, nĩ acokire nginya wĩra na gũtirĩ handũ haramũthĩnia, na gũtirĩ ndawa nyuaga. Na we no ũrathiĩ na mbere na kũnyua ndawa? Niĩ unfortunately nĩngũnyua ndawa for the rest of my life. No ti atĩ nĩ ũndũ mũnene, no ndawa cia kũrigĩrĩria rejection. Liver yenyewe nĩ ĩraruta wĩra wega na nĩ testĩtwo, although nĩ ngacoka January after rĩu yarĩkia 6 months ciathira, no thaa ici njĩrĩtwo ndĩ sawa, no ndawa icio tu njagĩrĩirwo kũmeria. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tuiguaga andũ mathiĩ India, ũkona hihi nĩ mathiĩ na makorwo makĩhurũka me bũrũri-inĩ wa India hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte kũrigitwo. Hihi rĩ, nĩ weciragia maũndũ ta macio, kana nĩ atĩa weciragia hĩndĩ ĩrĩa wathiaga? Nĩ wonaga hihi maũndũ no mathiĩ mahĩngĩcane? Kaũndũ kau gatiagaga once in a while. Ona ndĩ ICU he rĩmwe ngakorwo ngĩigua ruo, ngarigwo kana nĩngũtoria, no ndaririkana mahoya marĩa tũhoete na ũteithio ũrĩa ngĩte kuma kũrĩ Akenya, ũgatũma ndĩyũmie piũ na ngakorwo na ĩyo hope ya another day ya kuona mũthenya ũcio ũngĩ, na ũkĩra kĩroko arabu ũkaria na andũ nakorwo ndingĩmona, ngaria na mũndũ akanjĩra no arahoera. Ĩyo no yaheaga hinya wa gũthiĩ na mbere. Koguo na ingĩakorirwo na meciria atĩ no ngorwo nginyĩte mũico, support ya andũ nĩyo yangucagia kanjoki. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũracokire rĩ, hihi hena andũ wacemanagia nao makaga gũkũmenya? Kũrĩ andũ aingĩ, ti ũmwe kana ona erĩ. Ũgathiĩ ũgacemania na mũndũ. Actually harĩ mwe ndirikanaga harĩa njikaraga ndakoranire na neighbor, arabu tũikaraga na my brother. No kĩndũ kĩa mbere oririe my brother nĩ kaĩ ũkoragwo na brother ũngĩ, tondũ ũrĩa ũngĩ mũtihanaine, no ũyũ rĩu nĩndĩranjia kuona nĩ mũhanaine. Rĩu nĩguo rĩu tũkĩmwĩra, akĩririkana rĩmwe, ũyũ nowe, ndiaklikĩte atĩ nĩ niĩ. Nĩ njenjetie mũno. Na hau gabere nĩ ũkũndaragĩria hanini ũhoro wĩgiĩ ũrawĩta PSC, primary sclerosis, rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩrĩo rĩreka atĩ mũrimũ ũyũ rĩ, wũgire atĩ mwaka wa 2015 mwaka mũthiru nĩguo wambatire mũno makĩria. Nĩ ũkoretwo ho gwa kahinda nĩguo ndagĩtarĩ maugaga, arigitani maugaga gwakinyirie atĩ 2015 nĩguo wakorwo ũkĩmenyeka nginya maitho maku magĩcenjia? Guo nĩ wa testĩtwo gatene hanini,
around 2013 no rĩu hĩndĩ ĩyo ndiarĩ horu ũguo, na ndagĩtarĩ akĩnjĩra mũndũ nĩ aikaraga ihinda iraihu atarĩ abatara gũthiĩ kũrigitwo, no nĩ anjĩrĩte with time nĩ thiaga kinya handũ karĩkwaya transplant. No rĩu 2015 yakinya 2013 wothe nĩ ndakoranaga na agents na ũhoro ũcio wothe, no rĩu hathi hagĩa complications rĩ nĩguo tũgĩcagũra handũ ha gũthiĩ through agent twĩtware ithuĩ. Nĩ wakorirwo ũgĩcemania na Akenya angĩ arĩa makoragwo makĩrigitwo mũrimũ ũyũ? Ndacemanirie na incidentally ndacemanirie na ũmwe ena similar case ta yakwa exactly indo ciothe onake wanjĩtie gatene gũkĩra wakwa, na thaa ici tũkĩaria India na nĩ arathondekirwo nĩ kũhona arahona, na thikũ nini tu gwĩciria next month kana next month matwani aroka. Nĩ njiguĩte angĩ ũngĩ ũmwe nderagwo athiĩte arĩ na similar condition no athiĩte some years back, na kũrĩa ndarĩ thibitarĩ kwarĩ na angĩ mekagwo transplant although mũrimũ warĩ tofauti o yarĩ hepatitis B. Koguo liver transplant nĩ ũndũ ũngĩkĩka na nĩ ũndũ wĩkĩkaga, no rĩu andũ aingĩ nĩ kwaga magaga kũmenya na magacerwo makinya kũrĩa yakorwo ĩrĩ macereirwo mũno tondũ ndagĩtarĩ angĩmũteithia. No rĩu ĩka nĩ ũhotete kũmenya maũndũ maingĩ mũno megiĩ maũndũ maya nĩ ũndũ wa marĩa ũgereire, na maita maingĩ nĩkĩo tugaga atĩ Ngai no akũgererie ũndũ nĩgetha ũhote kũmenya maũndũ maingĩ. Na tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio rĩ, thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, Egypt na South Africa no mena ũhoti wa gũkorwo magĩka transplant ya ini. Hihi nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ ĩgũmĩire mabũrũri maya mangĩ nginya Kenya? Kenya ndagĩtarĩ ũrĩa ndaragia nake wa Kenyatta augaga Kenya nĩ ĩrĩ plans cia gũthondeka liver center na mateithanie na India, no thĩna mũnene ũkaga harĩ sheria mawatho no mwaka gũthondekwo kũhetũkia watho wa bunge bill ĩrĩa ĩgwĩtĩkĩria transplant ĩkwo na heane regulations. Rĩu atĩraga mbeca ona cingĩkorwo ciĩkuo rĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka, ona mangĩ-set up mangĩthondeka thibitarĩ ingĩka ũhoro ũcio wothe gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩka, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na gũtirĩ sheria cia gũbuata, tondũ the moment gwatĩkĩrio transplant ya liver kũrĩ maũndũ mangĩ mokaga matarĩ mega kũwĩka atĩ ta kwendia organs icio gũtraffic body organs, nayo rĩu ĩcokaga ĩkarehe thĩna mũingĩ gũkĩra gũteithia. Koguo no mũhaka kwambe gũthondekwo sheria no cio rĩu nĩguo ũhingĩire. Thengiũ mũno Anthony, gwa kahinda gaka no nyende ngũhe kanya ũkorwo ũkĩarĩria mwĩroreri na arĩa hihi makorirwo magĩkũnyita mbaru thĩinĩ wa rũgendo rũrũ, ona hihi gwĩkĩra hinya mũndũ ũngĩ ũragerera ndwari o ya mũthemba o wothe hihi. No nyende kwanjia na gũcokia ngatho kwĩ Mwathani nĩ ũndũ wa harĩa andutire, tondũ ti ndagĩtarĩ nĩ athondekire, no hau hangĩ harĩa hatigarire harĩ ha Mwathani, tondũ nĩ ndirikanaga ndagĩtarĩ ũmwe agĩũka akiuga marĩkia gũthondeka rĩu metereire mone response yakwa, na ndaikaikara ngira itarĩ nda respond nginya akĩnjĩra yambindire athiĩ akahoe. Koguo ko ndagĩtarĩ ũcio nĩ etĩkĩtio nĩ Ngai wandutire hau ũguo ngĩwĩka he bata wa mũndũ ũngĩ kuga ũndũ ũngĩ. Na ũndũ wa kerĩ nĩ gũcokeria ngatho andũ arĩa othe mandeithirie in form of mbeca na mahoya, tondũ ko ndarĩ wika ndingĩahotire kũgĩa mbeca icio, na ona ndĩ wika ihoya rĩakwa rĩrĩka rĩtiarĩ na hinya ta mahoya ma Kenya. Koguo kĩrĩa wekire ko nĩ kũhoya, ko nĩ gũcanga, ona kũhũrĩra thimũ ndĩ kũu kũnyandĩkĩra ka message kũnjĩra ndĩyũmĩrĩrie,